Atongoria ya kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Turukana marĩtie ũũ marĩ itũũra-inĩ rĩa Ngeremara kaunti-inĩ ya Isiolo hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia Henry Longol na Rukapel, abithaa wa mũhũhio ũrĩa wĩrĩga kũhũrwo rithathi na kũragwo nĩ aici a mahiũ hĩndĩ ĩrĩa we na aruna ake marũmĩrĩire mahiũ maiyĩtwo. Atongoria aya makiuga thirikari nĩ yatiganĩirie maabithaa aya gũkĩringithania na maabithaa angĩ a borithi, na rĩu ihoya rĩrĩ kũrĩ thirikari gũtangĩkagĩra maabithaa aya rĩrĩa matũngana na mũtino. Vile juzi Murkomen na Ruto walipatia askari ya polisi SHA ambayo ni comprehensive, mtu akifa anapatiwa 1,300, akiumia anahudumiwa mpaka anapona. Kama mshahara inakataa kukuja, SHA ya kulipia shilingi 7,000 kwa mwaka, simulipie hawa SHA. Tunataka kitu kifikie Murkomen ya kwamba NPR na askari hawana magari. Tunataka budget ambayo national government inaweka wanunuliwe magari ya kulinda watu, ya kuweza kusaidia mambo ya usalama. Yale mambo ya maongezi kweli. Hakuna vile askari anaweza tembea mguu na hana gari ya kufikia mwizi. Oho atongoria aya nĩ morĩtie mũingĩ gũikaraga cemba na kwaga kũhithĩrĩra amwe ao arĩa mangĩkorwo makĩnyitanĩra na aici a mahiũ gũbanga njama ici. Mimi nilisema ya kwamba kama mtoto yangu mimi Losu ndio anasumbua watu, mimi nikisikia amewawa amepigwa risasi ni furaha yangu, kwa sababu amepumzisha jamii. Kwa hivyo kantoka nenda hata nyinyi sahi msipochukua hatua ya kukwamisha wale wakora ambao wako ndani ya jamii, hatutapumzika hii. Msipochukua hatua ya kushika wale ambao wanatusumbua katika jamii, hatutapumzika hii. Kwa hivyo mimi naomba wazee wetu, mimi naomba vijana yetu, naomba NPR yetu, naomba viongozi wetu, hii mambo ya Henry, hii kifo ya Henry iwe ya mwisho ndani ya hii jamii. Rĩu maitho mothe marorete kũrĩ honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ ciahungura mĩena ngũrani na gũtunyũkithia mĩitũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩhithĩte mĩcinga ĩno ĩrĩa ĩrahũthĩka kwagagia thayũ kaunti-inĩ icio iriganĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.